ugefanga ugaiko ugaikara uguo kamenya riu nie ni ndibangite riu ona uciarekira mwana budget ngiri 30 o mweri neka 18 iko igoti ni retekie muthuri ucio ithira geko ebangite wega bro bakiti ndio ndamwiguira ni akwenda counseling asa mundu aciara ri arere atarakendaga riu ona kana kuga ona ingi ndemena ciana matiendaga ora ukire mundu ungiugaga ati acio no cio ugaga mundu ringi gokirite bangite ati angaki kana kuwa ni kugathiaga muno gatherema niguo uguo ri na mwana ni okire no nginya mwana ucio arerwo ona ko igoti ni ria decline ile ritana riaku ria kurihwo mbeca icio milioni 11 ni ungirari mbere no ru igoti ni ria rega riu ri mwana ni waku niguo hinya wa mwiri ni waku ngai aguteithie nigetha ukirere kana na ni tukirura tukwingira cigie magoti acio muthi tukwari horo wigie magoti na kwina kiungano gikuria miru kia kahua Miro ha Deputy President ni ukorwo arina kiungano kuria akanira mucemanio na stakeholders matiganite ni tondu akwaria maundu megie kahua ndakwire nonsense no igwo andu ria marateta ni ndora thaisi andu akahua magirwo ukuru marito mena shekeri muno ona andu amahua okay fine ona mahua kahua masani ni mendagio na nja kahua masani na kahua ari bakiricio top acho rose mayo ko rumena mundu ngari njeru ono mundu tari warota gutwara ngari uko nayo tondu no igwa taru dora turari horo wigie 140 ndrona ru gatheti the standard EQ gari wa kwa saru irathiete 150 we kundu radio na 150 leo ugo ne kuga ri mundu anengeretwo dola tu ngiri imwe ri sawa mundu ucio arakiria na gaciko no rugo ndetwo na igiro korwo ni tuko tukiaririria na turanie tirire ni tondu ndui kwiragwo kaiga gakorwo gatiagararagwo ni mai na kuici kwingi ni kuona mengi ndio professor batu kindio kahwa nirio muranga ya komba nagiria nginya mbeca matuko macio matene ni hagia iteire na ndumu tungicokereria atia maundu maya nigetha muikari wa kirima by the way no meko kahwa kena mbeca utigitiga tukiuga one shilling atirire gutakire mundu gigathomithirio mwana ona we professor ri kahua kena mbeca kana kahua kena mbia kana ni kuri irario ni itiakinyira murimi because you see maundu ni meri kahua no karendio so mbeca ciikuo twambe twitikanirie hau murimi ri ni haroranirwo na mbeca ciake kiu nikio kiuri exactly na tau kafere marogite kahua hau kafere ni karihitwo ona gutwika thirikari ndio akirinjaga ni karihirwo na over 120 thaisi andu maranege na K50 niki kirathie na mbere no menye andu mena hope nene muno na thirikari eno ni tondu yugire ni kuma thi guthie iguru ambatite na Deputy President akioya wiro uyu we mwenyewe akinengererio na ukigia through a gazette notice ugo ni kuga rigiji horo igie kahwo ngithuka ithui niwe tungiuria akiri na kigomano miro ni tuko tukiurania atiri ni maundu ta mariku maya mangitwika incorporated niguo tutigirire ati imagine murimi urecirio no tutire tuguka Nairobi guku kuweza ki dola yo 150 mwina kahua hakuhi momole nyumba ici mwaka guku muhande kahua nditio ni tuguko tukimihutia president ramerire ndamuona uguo muthenya actually riburi tutirathie tuhithite atuhinyage asa maina kihumo yesoro no nituko tugikihutia ndeto na nigetha tukiuranie Kalonzo na kerugire ndarehoka o mtata kana magoti niki confidence ya bia gugithie the na ihejo uguo kuria ndu maroga ya mtata akabata ngiarugamire hindi ngari ya aragia kaiguo buroi thaisi ni ariganirwo ni kwiyoherera kuria kiria eguo ni ohagira nginya njororo haya kiumithiri tafadhali njega mwishira maundu mau mothe ucio ni maundu gwitwo maina kihumo tukingira thiini wa ikireka aria kayukarure no akigwa tuko tugithathaura maundu magitiganite ni gukiamba guikiria o hanini ndigwithie haraya gicokererie tuko tugikiaraniria maundu matiganite no kwa ihinda riri gutiga moko-ini memega ma maina kihumo na ririkana no utwaririe mitambo-ini itu o yothe ni tukenaga muno rero tukuigwa mawoni maku tondu ithuothe na njira imwe kana ingi turia hutie ni ndere
ndereti ino kana ni maundu maya maraoneka thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na hihi mundu agira akiaria ni tukuiguika aca kaba kwaria ndugataragwo wi aria makirite tondu silence onayo kimanishaga wi sawa na maundu maria maragithi na mbere. Anyway, tugakorwo tukinegeria Maina Kihumo Mwaro atutirithia ikerekanĩria kayo ka rũrĩrĩ ngakuria na njĩra ya gĩtĩo ndukae kũnyegenyũra mũtambo. Thank you. Gatho cia mwanya thengio muno makĩria nĩ twagicokereria nĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa kayo ka rũrĩrĩ. Twaingĩra na nigetha tukorwo tũgĩkĩarĩrĩria marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa Uteti wikendi yarĩkia kũinama. Ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ abunge magicokereria kũrĩa bunge ya bũrũri mũthenya wa rũciũ nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya. Finance bill ĩgĩtanya gũkorwo ĩgĩtemanio kũrĩa thĩinĩ kana ndereti ya gũkorwo ĩkĩnyitithio thing'a ndeto ĩrĩa ironeka gukorwo githie na mbere na kuoya mwerekera mweru president gukorwo akiruma keni na kuga ndeto ino ndiagirwo kurutwo oro na ki finance bill yagirwo guthie oro uguo ikihana ni mamwe mama leto gukorwo tukihutia twina Justin wa Maithe ino studio rushini rwa umuthi na Professor Peter Kagwaja kuma kore county ya Itanga ni tugukorwo tukiaririria nao kana tukirunga nao ciĩgie ndeto ino na uteti uri uthiite na mbere na guthiururukiria ndeto ĩgemainie na magoti na maria mangĩ tugukorwo tugikihutia. Karibuni sana. Asante. Wega Justina. Yes. Twari na kiumia kihitukite wiki ni arikia kuinama. Thiini wa wiki yo maundu mahana atia? Maundu ti moru. Aha. Nyambe ngeithia andu akuria Kihumo. Kinyona wodi. Na riu hena kiuria turoranagia hindi ya Madaraka Day. Angikorwo twi 60 years ri, mundu 61 years ndikuga ndari kuo kana ndaciaritwo. Koguo tugikungwira Madaraka Day ni twambe tuyurie kana are we free indeed. Koguo kiu nikio kiuria andu maranjuragia na aria angi makanjuria mumera uria ndameraga wakinyire ku tondu riu macani matiramateithia matinona mbeca tugithie na mbere kwaraniria uhoro wa mau. Thank you. Professor kamumera kaurugo turageria kuhura muranga weekend yo irathirire turari kuria ndathomagira tene ucio citagwo na githungu alma mater tondu kundi chairman wa alumni ani andu aria anake magithomagira Kirogo boys high school twari anake atheri Kangaro ni kundu athire tugikora turi tutukanite you know iretu na anake na gucia thimu ira rari nene ni ati no tunyihie bangi twambe tugi horo wa madawa makurevia tugi horo wa bangi no nyui wa joy muno bangi na tondu ni ndaririkanaga ndari head boy wa cukuru yo 1980s na reke nguire ndathire tuthiete ugo gigwa mwana kio mwakiuria atiri una keiguaga ati agithoma ataringite githuki yani hari na myth ati nigetha uigue githomo no ria mwarimu arathomithia no nginya buriki ya kinyori ugucie ranji ya kinya ugucie na thaa 10 ugucie kahwaini uguo uguo gwiciria you know wa mai hau no tuliuranirwo no auga kamumera kau nigegũka no angiuga gegũka ta medical tondu gutire mumera ukoragwo na medical value ukira mumera ucio no wacoka mwena ũngĩ wakĩhũthĩrwo ũru uguo ndĩrarĩ na weekend njega na mũthuri ũgwĩtwo Principal Kimori na mũndũ ũgwĩtwo kana Kimori Wilson Kimori twathomaga na Kenyatta ndĩrarĩ na weekend njega na mũndũ ũgwĩtwo Philemon Kĩbirũ nĩwe warĩ manager wa Wings to Fly kũrĩa Equity umuthi niwe chief de cabinet kana chief of staff wa Murang'a County. Riu twagitinda weekend na twagithomaga nao othe. Kĩbirũ twathomire nake kuu na ni ndathomeire kuu Kimori nake twathomeire kũrĩa university nake na Philemon uguo it was a kind of homecoming irari njega muno na ni muramikavire guku Kameme ndoni muratukavire wega muno na kundu gwitwo Inoro na kuno makavite kungi so it was a good weekend no juge rari good weekend. Thank you wega muno handu harario ni ho tutengeraga muno na maundu ta macio na Justina rigi no ndimuhe kanya nigetha no akiuga taruko
kana githuki Juliette hende yo twakire campaign ni kwari na miscommunication yudo uria twakire nake no professor mumero uria turaririria witagwo katani fagi no ni species yayo nayo na no neutralize fagi no yothe na tuheanaga difference tukauga ati gaka kwe ngui na ni kuri gachiwawa na German Shepherd German Shepherd ni industrial hemp kana githwari katani na riu githuki neyo marijuana na noyo kiga chiwawa kanini ithu turarora in terms of industries president araugire ati ni gukorwo na hubs cia processing na rimwe nona Kenyans tuhandanagira oko ni waru ithuothe kamwira ikurite ri processing ino no ithie na mbere tukagithondekero nguo t-shirt tissue sukari food stuff tutige gutinda titha ciothe ni gutinda tukibura importing nikirona dola igitutwara uru ndio importation tutire na industry shitu na ndrona ona thirikari ni rahuro muno ni housing andu marega tiga igutuhe nyumba cia gukoma tuhe industries turute we wira kureta ni ura digede gucio no nyende neutralize nigetha na mainaje gatide atige kenyitwa tena mithogoto ya fagi prof tugethi thini ni kona tumurike maundu maria marathire na mbere thini wa weekend iyo na tutanaigirira ndito-ini muno ri ni gwethaga tumurike uhoro wigie kigomano thini wa ngatheti ya The Standard hena kigomano gikuria gia kahua tondu turero uhoro wigie Justina ni ahuti uhoro wigie industry maundu ma industrialization na nigetha ona tutige tu okurehe no ru ni kindu tutwaraga professor na gwiciria uhoro wigie urimi wa kahua ni utaukitwo nginya kungira ni tondu wa matuko maria okionete riwa kwina kigomano kuria mwena wa Meru deputy president ni akorwe na mucemani na anyitite mi matiganite nigetha mariririe ndeto igie kahua ndeto ndamiona nginya thini wa ngatheti ya People Daily kahua thaici kana ithini wa itena ni kararihirwo uru muno makiria na thaici dora ndirahutika tari ngirora thini wa ngatheti ya The Standard rero gohoro igie turathi ku thaigana ria 50 no murimi ndari aracenjia actually handu ha gukenerera no kunyamarika aranyamarika ndiyo ni proposal taire kuici cia irokoro ikincorporate thini wa gikaro ta giki na nigetha murimi atirike bere twambe turore ni njitareire muno state of the nation githomo nigetha ndore kana ni tugukorwo twacenjia kinya indu ndi muthomi uguo ni ndiroraga maundu macio ma wokira guthi gwika atia ndirarora miaka 50 yukite tugukorwo tuikaire atia tondu riu vision 2030 ni rathira gitina gia keri kia mheshimiwa Ruto arwa hotana 2027 na kuma hau tugukorwo vision 2063 na no nginya tungimurika our political economy tondu uchumi witu niguo determinaga siasa citu uguo kahua ugikarora ukirora macani no ukirora indo iria ingi umurike Kenya irorete ha that time 2063 uguo tugako tuikaire atia undu ndona uturatuhingisha muno ri ni kuaga long term vision na ku understand dynamics iria iracenjia bururi-ini witu bere kahua ni plantation crop twambe twitikani guo ni plantation crop na plantation crop ni kuga atiriri gatangiko kari kaingiri gatie kurerera ciana twambe twitikirio guo to no uhande thina ikara no kamumera kageta thina no uhande thina tondu ni tukiambiriria gwitu mucinjari uhoro wakwa ri twaina eka 5 na miti 5 yo niyo yari na my grandfather twagayania ri umuthi ithuothe tungiganio wega gutiri mundu ungi makiria kuota ya mugunda hindi yo ni twaina kahua haria kana twatwara githii twaina na haria twahande tumacani na twari na kinya kamutitu karia tunaga ngu na haria twathia kurithia kagombe kana tugombe uguo muthungu akiga eka icio tondu warora Murang'a yothe tiga riu ngikorirwo waumite mucii munene wa macibu na so ona umathi matiakiragia 12 acres tondu one of my uncles akiricibu ana miaka 12 uguo ni kuga atiriri Meru yambe imurike yugi ati murimi wothe wi Mount Kenya region to nginya arime kahua ayo 3 months crops wako ni nyanya ni hoho ni matumbi support ya murimi uraigatirwo urimi no wa kahua ni mugunda wake kunyiha
nigetha hote guthomithia ciana ciake na wathi guku Kikuyu tondu ni giceraga bururi-ini wa Gikuyu wathi Kikuyu wakora mundu wina kuota ika mundu wa 50 by 100 ika ploti ni arahota kugura Mercedes no urimi wake tondu arorire urimi uri ukumweke ndari magana thĩ arimaga na iguru tondu ena nguku ena ena ngurwe na nginya kimararigia thungura nyingi muno na njira nene na ni undu ucio point ya mbere ni turia atiriri kahua niko gagokiria murimi kana mundu wa kawaida wa Mount Kenya region given ati ni tuciarite migunda ni twaturangite na kahua ni plantation crop na majani ni plantation crop ari alternative crop tungihe arimi nigetha mahote gutwara ciana ciao cukuru tondu mundu ne itina 10 kana itina 100 ndangitwara mwana university umuthi na ndangihota gutharia nyumba guthondeka mabati make replace maria maraura and so on and so forth ucio ni undu wa mbere wa keri ni ati ithuĩ twĩ kahũa karĩa kega mũno bũrũri-inĩ ũyũ Arabica na karahuthirwo ni mabũrũri maria mangi na kuja guthondeka kahũa kao karĩa gatarĩ na value wathi Ethiopia ri ndari ku weekend makorwo na kahũa grade 5 grade 1 2 3 kahũa grade 1 ni karĩa karĩmĩtwo ruto ũguo tũrĩmaga gũkũ and so on wathi kuria ka mũico grade 4 na 5 na niwe nyuagwo mũno ni andũ ri kau karĩmagwo na mĩtĩ ta mũtitũ gatuagwo ũrĩa tuaga ndare kana indo ta icio cia gĩthaka-inĩ no ni maintainaga market yao tondu gaka ka grade 5 makaroraga na njira challenges gukoretwo na bills igiri kana act igiri cia parliament cia kurangira kahua kiuria kiria kingiurio Meru why even with the two acts issue ipasitwo within the last kuma 2021 why have we not made it ukaigua kwina uici wa kahua mandu mairwo 40 bags worth 1.1 million ni cithiĩte kuma ma factory what is happening in this marketing no shuria ta icio uguo no nginya turore kana kahua niko gagaturuta kombo-ini given change happenete kana tukwambiria kwira andu aitu makurie makuno makurie hoho na indo iria ingi kwendio mieri 2 nginya mieri 3 nigetha mwaka mundu ahote kurera ciana ciake keri aria mena uhoti wa kurima kahua ri toni no nime kahua ko ni kwenda tondina handu ha kuhanda aria mena uhoti wa kuhanda ri protection ira twina ni iriku tondu factory system ira yari kuo cooperative system ira yari kuo ni ya collapse andu kahenio ni mundu it's totally collapse wathi withaga githikiu hano arithagio ng'ombe tondu na minandere katika hone ya thukire factory ciothe they are down ungicompare na mashani it's different ide cia mashani ni okay marori ma mashani no mokagura moka kuma tene no kahua ni ga collapse what's happening Justina wonu wa kwirugide tono ni iriku na moga tume kahua ine tutari orona kitwa kiria na ndora ici no meya he maundu meta maica mathia magicenjagia agikorwo ndire na economies ndiracokia mbeca ri no arimi ingi maranjuragia niki no mwaka mahuthire cooperatives matingendi uria mendagia iria riao we mundu okaga kurira tondu cooperatives yo iguka ikwire ni woire fertilizer ni wekire ugitariro na we na thiri wao ko ngona challenge ria murimi nayo ni working capital korwo na mbeca ciake cia fertilizer everything no ote kuyenderia ndaragia na mundu ungi wendagia miciri aranjira compare we tondu aheirwo mbegu akiheo fertilizer aragũrĩirwo ciringi 35 no mundu werugamirire aragũrĩirwo ciringi 70 kg koguo kabore wina working capital ni arahota kwigurira indo nigetha hote ku dictate prices no na kuri uguo na wici wa kahua na ningiona Kenya locally consume coffee culture dirikuo turageria ile instant coffee no twiragwo kahua gaitu niko kega gathia kuringia garora ngona make discuss ni arore bottlenecks iria cia supply na demand no uragiria murimi one mbeca ciake tondu vatani ati murimi wa kirima ni mbeca ciake arenda na ningi professor ni aguti horo wa maybe uhande cabbages uhande nyanya ndronire kundu iratetwo koguo murimi athiaga kahanda akagura fertilizer kila kindu no market ni challenge tondu haria Laikipia mara complainaga makauga titakeno ati kwina rori cia ritani ati ni ukwendia kabici cia kwa gari ya ritani no rihire koguo una barriers to the market no challenge
ku issues icio ciothe nĩ citũmaga mũndũ ndonire mũtumia mũkũrũ arutĩtwo gĩcagi akarehwo Nairobi aikare na ciana ciake tondũ ũrĩmi ndũramũcokeria mbeca rĩu twaruta ithuothe andũ gĩcagi tũrĩrĩaga kĩ koguo agriculture nĩ kwenda heo kipaumbele na nĩkĩo finance bill ndĩrona ti njega tondũ maradeclassify fertilizer and pest control kuma zero rated irarehwo excise VAT supplies kumaanisha fertilizer nĩ gũthiĩ igũrũ na nĩ 7,000 as of now na ningĩ fertilizer ĩno no igire no mwaka tũhũthĩre tukũragia China tondũ nĩkuo yumaga ithuĩ what can we produce to the country nĩkĩ tũngĩthondekera no tũkona fertilizer citũ no tũkona organic itũ hau nĩho thirikari ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrongoreria na nĩkĩo ũrona Kenyans mena bitterness na housing tondũ marauga ũratũhe nyũmba tũkome na ona mawĩra tũtirĩ thegio na ndio ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũronire arehetwo gũkũ Nairobi matuko matathirĩte mũno professor amaitũmaga kagombe gakwa ikara gũkũ mũtingĩikara nake nginya thikũ igĩrĩ atĩ ikara hau thĩ arĩ na ngĩenda naguo ngwĩciria focus ũhoro wĩgiĩ agriculture ona tũkũraga andũ acio na ihenya mũno agĩkorwo tũgakũmoha gũkũ Nairobi na ũrĩmi nĩ ũgĩe cama na nĩgetha maigue at least nĩ mahota gũthiĩ na mbere gũkenerera tondũ ona na kaombe kamwe tũngĩmoha Nairobi na ngwĩciria thirikari nĩ ĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkĩra ũhoro ũrĩmi na njĩra nene mũno prof. That is true. Nĩ gũthiĩ marorete andũ acio akũrũ tũrauma nja ya ũhoro ũyũ but the truth of the matter is mũndũ arĩ busy mũkũrũ nĩ atũraga. My mother harĩa maragwa Sarah Njoki wa Kagwanja arĩu arakinyia 94 years na ndambĩrĩirie na kũmũigĩra ng'ombe ngĩona ng'ombe nĩ cia mũtoria ngĩmũrehere mbũri rĩu tũbũri natuo ndĩranyihia ndĩramwehereria rĩu ũmũthĩ rĩ tondũ ndĩraikara thĩ rĩ agũtuma tuondo twake bata nĩ ngwĩciria kiugo kĩrĩa kĩario nĩ Justina kĩa bata thĩna wa Mount Kenya region ti kĩrĩa ũrakũria tondũ no tũtinde oro hau o rwĩmbo oro rũmwe ti kĩrĩa ũrakũria nĩ thoko supply nyama na gacukari karĩa kamemera etagwo atĩa nĩwe mũndũ wa memera gacukari keho gakũragio na machani karũrũ wakanyita nĩ ngũkwĩra tũtanoima haha na ngwĩre contract icio ithatũ rĩ tũtirĩ twa meet even 100th ta avocado na avocado nayo rĩ thĩna wa no plantation crop ta kahũa ũguo andũ no mecirie hihi nĩ ũkũmĩhanda kũrĩa mĩhaka-inĩ nĩgetha ndũgagĩte mũgũnda wothe wakorwo ti ũguo ũkorwo na mĩkorobia yaku ĩna ũkamenya kũheaga makorobia maigana ũna macio nĩmo matwaraga ciana cukuru kĩndũ ta kĩu ũguo tũkĩmũrĩka ũhoro wa ũrĩmi wa Mount Kenya region nĩ tũkwenda tũcoke drawing board tondũ mũthũngũ akĩgaya mĩgũnda ũrĩa agaire 1957 gũkũ Mount Kenya region specifically agayaga ena idea atĩ ndekũraga tondũ andũ nĩ manegena na nĩ marenda mĩgũnda rĩ na mĩgũnda ĩno yothe nĩ plantation ya mũthũngũ ũmwe gwĩtwo Johnson kana ũrĩa angĩ ũngĩ survive atĩa mũgũnda wa Johnson kana production ya Johnson yarĩ nayo no meet demands cia andũ cia mĩgũnda akĩgaya mũgũnda equally 5.5 acres to 6 acres itiakĩrire hau andũ othe tondũ that is the acreage ĩrĩa ĩngĩhota kũ maintain K. So we need to go to the drawing board twĩtĩkanĩrie atĩ mũgũnda ũrĩa viable wa kahũa nĩ ũyũ na wakorwo ndũrĩ viable nĩkĩ andũ mangĩkũria arĩa marakũria kahũa thoko yao rĩ nĩ tũra manage ũmũthĩ twĩna arĩmi 150,000 arĩa rĩu marakũria kahũa kũringana na record ile ndona 150,000 farmers small holding na nĩo maconstitutaga 70% ya kahũa karĩa karekiate karakũrio gũkũ bũrũri-inĩ na ũguo kahũa gaitũ karaga thoko tondũ volumes itirakinya andũ nĩ maninire kĩ small holders rĩu small holders ũngĩmacokia atĩa arĩa marĩ congested wakorwo nĩ ta kũrĩa gwitũ Kangema metherwo mĩgũnda kũndũ kũngĩ mangĩkũria tondũ no mũthamie andũ nĩgetha makũrie kĩ kahũa but land is the management ya land is more central before you even say kahũa mũico tũcoke tũmenye atĩ ichumi ũyũ ũradrive nĩ ICT information technology nĩwe ũradrive kĩ economy ĩno ũguo Safaricom nĩwe ĩragetha na mitandao ĩrahũthĩra ũhoro wa kwendia thimũ and so on
na uchumi ucio nduranyitana na murimi to ndarateithika na njira iriku kana iriku na uchumi iriku uguo taxation citu iria nyingi iruma makuriku ICT tungika atia nigetha turiukie urimi wothe uri ohana ukorwo we at par na technology iria iku kabisa. Thank you. Na how urimi no turige na time twari makiria tondu ni mo njigua tha twagirwo kuga ti munyiginyigi ringi ni tondu ona uri munyiginyigi ni wagite kiria gucia ne karengekire no wina kirengeka thank you muno makiria ndenda twingire thini wa horo igie maundu ma finance bill na ciaca iria ithiurukirie ndeto ino yothe na twagweta cia mbeca no igagikuririkania na nie ndi na mbeca 300,000 na ria gukorwo gikunengereria tukinikire ithaa riri ndagika 30 ciukite ni thini wa pay bill ya 570 account ne mwarige kiugo jaza ikira 99 na nigetha ngunengereria ciringi 300,000 pay bill ne 570 account ne mwarige kiugo jaza wikire 99 hatari gaja ni ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300,000 thini wa ikere kariri ria keri twaingira thini wa rio koguo geria menyeka waku no oi wa gukorwo no gukorwo kihotanira ciringi 300,000 Justina siasa ciege mainie na kindu gigwitwo finance bill ni koretwo gihiuhitie ciandeka na ngwatiro thiini wa weekend yo yarikia kuinama ni turakionire mwena wa mungethanio ni waritie mwena wa thirikari ni ukiaritie na wa bunge kuma rucio macokerere kuria bunge na neo riu makihokeirwo wira wa guthie na mbere na kwariria ndeto eno ndina kieha muno ni kuigua uria Kenya Kwanza mararia especially president na DP tondu urume ucio ti mwega ona mundu ndoni ona mundu rama support ni arakinyire handu araiga wait a minute kai muratukuwa wana ate kumaanisha ri ona twera mobunge witu gutiri undu turamera riu ona gona bunge ni weakest link na maina dana kwira challenge umanaga na ginya campaign ni twoire mbeca cia campaign andu magifandwo harambe ni twoire urume uraumana na mbeca ate ni igirire mbia na ni gutiraga nditu uri ukuheaga irio niwe gukontrolaga ginya meciria riu uri to dabunge marero ni magukimurikwo ri uri ukurega kwina consequences ire ni ngera mu andu aruriri kana mu Kenya koro motiarire mbeca icio mubunge waku ni agire na hinya wa kuga ugwika atia what will you do ona president mwenyewe ri MP wa Eldoret no 3 ithe datisha ni tena Raila tondu gwecia hende we niwe waigereire gutiri kindu ahetwo ku ni ngona hena some gutirathie wega na njuge ni marafuel ona haro ruru azimio emothe ngiuga kwina maandamano ri andu ingi ni makama join kumonania ni mara resist system uhoro uyu ndukwenda gutwarwo uri uratwarwo ni woni wakwa na ndu professor ni muthuri wake Madonna heba tamete DP abe ahore amenye kuhoreria uhoro tondu ni arawabururukia muno so probably I don't know makiaritie chairman wa finance committee Kuria Kimani ni arugite ni magukirora maundu maria Kenya ma complainite about but ni challenge ari mu Kenya wenda uthikiririo ni ukwenda kiongozi wa kuhinya ati party leader dagamu force kiondu ria mugaru no rio renda Professor Mary president muthenya wa ira arakorirwo kiuga ati ni araigwa a Kenya ati ni maroiga ni maracuthiriria abunge nigetha mamenye magaikia kura atia na akeroigo na akiamarorete muno makiria nigetha one ni maya magakorwo makima kuriga nake ni kuima a Kenya wira ni to rohoro igi housing aruiga ni gukorwo kiandika andu ingi muno makiria be ujithe mawira na uguo ni arenda kumenya nu uyu uteguthie kana utegutwarana na manifesto ya Kenya Kwanza na ndeto ino ikoneka tari kuheana mukana wicira ni tukwendwo riri mundu gwitwo JF Kennedy kule United States hindi ria thanaga na kuringana na rating ya ma president ma United States na wagwishia marakinya 49 Biden ndio kana wa 49 kindo takio ma president macio mothe among them ni eri maritago wega muno Abraham Lincoln na JF Kennedy. JF Kennedy oigire atiriri mabururi matiathagwo na mawitikio mandu na kweringa ithuri mathagwo na kindu gitagwo the vital center. Vital center ni kuga atiriri aria mena extremist view mwena uyu na aria mena mawoni ngurani mwena uyu makageria gucoka makinya gatagati magie na general understanding nigetha bururi utwike stable na noguo ungioya muti uigirire higa iguru ungienda gukinya muti ucio wega ugukinya haria gatagati hau hari higa
tondu haria muti na ihiga iranyitanira hau niho hena stability. Wathii kuria extreme uyu na ethi iguru na we wathii thi wako we muritu wako nake ni muritu agaguikia iguru na wageka atia riu hau bururi naguo uhana uguo tondu meciria maitu matingeiganana no nginya tukithie vital center. Nikio mugikuyu muthuri wa mugikuyu akinya handu ha gutuika ni atuika muthuri yarutaga mburi ya horio ima ya horio nigetha horere ona warakara wako ni ciana ciaku cia kurakaria ni mutumia kurakaria ni muthuri wa itura wa kurakaria no akurakaria ukanyita maundu uhoreire ona no nikio igwa arume matiugaga mbu ti kuga matiangihotire kuga magiahotire kuga no nginya maundu magaya no kuri wakwanirira mutumia amenyekaga ni arakario ni muthuri wake aigwe ka thauti yake no ndukaigwa thauti yake ya muthuri riu muthuri wa mugikuyu aria wakohora muthemba riku na ni tondu ithuĩ twethaga nyamu ĩyo ĩtagwo vital center. Vital center ni hau gatagati haria andu metikanagiria na bururi stability yaguo ĩ hau wambiria kuigua mari mwena uria makihuyuka na mari mwena makihuyuka bururi nduri na thayu na nikio turoiga atiri finance bill the president has a point tutikariganirwo. Housing is a problem in this country na gutiri mundu toyo guo. It's a big problem. Na tiga turari horo wa housing ya dola maroka town munyakore twina guo ni ati Kibaki ni reverse nyamu itagwo urbanization handu gucoka na guku icagi-ini aingi maracoka na guku tamatauni aingi maracoka icagi-ini ukaigwa kuri mundu umaga Keno arutaga wira Nairobi. Thanks God mabarabara maitu nimekirete ni magirite uguo we have slowed down urbanization otherwise tugire na crisis nene muno. The problem we are also having is rural housing tondu ni atumia ingi muno turathie gwakira kure icagi-ini tugika siasa mundu utuire uriirwo nyumba yake ona ndire yathingwo kuri mundu wina nyumba cia ndoro 60 years after independence kuri mundu wa kithia mabati and so on and so forth. Uguo woni wakwa ni urathie beyond the finance bill tondu no nginya twarie the housing policy ya hustler na ya middle class tanie na itonga iria ci muthaiga akuria kungi twamwe. Uguo korwo turari horo wa bill ya housing ego catch across the board gutigire na controversy tondu na Kenya ona Azimio ri ona ni renda andu magie manyumba uturori Azimio nao ri the best thing is agikorwo ni urona mwena uri ungi ndiroka na bill njegari tika ko post for the sake of it tondu ri rigwo tondu wonete kanyamu karathie mutandao tondu policy ya housing as Ruto is proposing it was the cornerstone ya Azimio policy. It is the cornerstone uthi Azimio kiria manifestos yao na miario yao in public maaragi horo wa 3% uguo kindu kiria kiru no kuoya aroire ara matwarira na kiru tondu ena thina wa implementation no we thirikari riu hihi thina uri ungiakorire aria niguo mukorete ni twagirwo kugia na miario ona kana biru ni kuhituka kandi kuhituka ni twagirwo kugia na miario uria one tukuhouse andu aitu two tugwethera na kitu wira tondu public jobs ni cio cikotithia anake mone gia kuria na mahote kugurana tondu ndiu kana we kuria kwanyu kihumo andu rumena debate kana is it kiria marriage is better than single uria twekaga debate mwanake akoiganira ithi muno guthie broti gwetha murata njoke nyunuke gwakwa tondu kiroko ndigokira gwitio ki tuindo twa muthemba kana fees ya muthemba ucio ukona andu mambiririe tukambirie kugia na bachelors kuria Mount Kenya region particularly Murang'a twambirie kugia bachelor official mundu kinyirie miaka 23 40 riu arorete 50 na naria giaki mutumia by choice tondu it is profitable kwaga kugia mutumia riu nigetha tweherie maundu ta macio ri no nginya tungikirietira andu aitu ki mawira na mawira ni important uguo housing bill as long as it is promising to create jobs is important no gacira kau turagera ri niko the best andu ngiri mari na thio ringi na ni important to make in public that the government in renda kundu ngiona mbeca cia kuhoya roni right
let's come for clean that we need this in order to have a fund from which we can borrow handu hakuhoya na njari tuhoye guku ki internally na ni thirikari cia mbere kana ne ya Kibaki kana ne ya Jomo Kenyatta kana ne ya Moi ciothe ni ciahoyaga from public funds ona mbeca turaheo kuma na nja iria twitagwo cia donors. Majority of that money ikoragwo cia funds. Tariu wakone Norway mbeca ahoya Norway uhoyaga kuma nyamu ira ita sovereign fund tondu oiro yao yothe marorithie ki sovereign funds. Profit ciothe cia oil ci sovereign fund. The sovereign fund yo na ithu twaheo runi ni Norwegians yumaga handu ariku handu hau uguo tuge atiriri thirikari ni kwendwo 21st century mu Kenya ni ohigite muno ti hindi ya Jomo kana hindi ya Danieli ni gucenjetie uguo mu Kenya ni mugi na ni turone ndaikia maitho akorwo ngarora ngona the intentions ya president are very good tondu ni enda andu magie houses na ni enda andu magie mawira gutiri mundu ngirwa na harweyo but what are the means to that end? The means ri ikagia na questions tondu ndiratheria maundu mothe turari uhoro wa watho ukuhutia mundu wothe agikorwo ni ndi cooperative mwalimu cooperative na ni njoete runi rwa gwaka nyumba why should I pay? Wakorwo ndi mundu wa kuria cooperative iri engi kana ndathire bengi ngioya 50 ngioya ngiri 20 ngioya milioni 2 ngigura imwe mugunda na imwe ngiaka umuthi ndihaga bengi hari milioni iriku icio why should I pay from my salary? Now thirdly na finally no ukorwo akiruta housing fund ni 20% 25% ya dola marenga magoti andu aya 75% tukahota kumakua tondu 75% are Kenyans. They are completely outside the net ya KRA tondu matihotete kuigurio ki uchumi-ini ni ndugaga hasura fund niwe kuhota kuingiria andu tondu hindi ya Kibaki andu maingiririo ni undu wa nyamu ici cia Equity family na iria ingi mundu agathi kahoya igana riri magana maya magikinya bengi uguo makarutwo ndururu ciatukana tax citu igikatia ikiambatira so hari bata tumurike wega muno biru iriku biru no Justina tugiuka hau kire kirari andu mutwe muno ni holo wigi level ya 3% na actually ta maudu meri no holo wigi maguta 8% to 16 na holo wigi 3% ti goti espasi no ni mandatory na gucia andu makorira hau gatagatini tondu no nginya uri na president ugura thiete na mbere na kuhinyiriria koiga no nginya bill ikurikihituka oria itari na ni akoretwo ena micemanio mingi muno makiria kuria State House na aria makoretwo magithii micemanio muno makiria ni andu amarugamiriire aruti a wira kwa nati kupet nginya kuria kwa MPDU na bottom line ruga nyamuno no nginya ikorwe kihituka no akoiga turenda andu ta milioni imwe makorwo makiona wira na andu kana guko andu makorwo makihota kwirugamirira nyabe ndimwire president yana challenge nene ya trust issues tari ni wona NHIF todo ni fundire andu mathi thibitari matiraheo dawa kwena muhugu ate mbeca ni ciarutirwo ikihuthirwo kungi koguo mukenya ena trust issues na president uyu na mbeca ri irahuthika na ningi ni maraiga uhoro wa public private partnership ni ati ni na professor deto ko inka profits kana losses no modo ya roka kwa ka developer akoheo free prime land ya thirikari prime ya kuheo exemption ya VAT thimiti-ini na ni akoheo nginya cuma-ini mundu uyu already wamuro na assurance nyumba icio ni ikagurwo ko mundu uyu ona ngiakoria ngienda nyumba itari na quality ri we eshua ni agacokia mbeca ciake where is the partnership ningi ndathikiriria PS Hinga arogire arutirwo South Africa I don't know whether ideology or socialist tudugu kwa rainsi saka gati twabe nitaskia ma twabe tushange mbeca no haria tarathereria ndo wega tiga no ri muugire ati twarikia nyumba yarikio ri ganegera mundu ucio mbeca anegere savi no we register boma yangu hau niho ukamba kuriha mortgage uheo nyumba riu nona nake abunge mathie ground makera mama mboga weri ni tugukuhe nyumba ni wona ungi ni anegena ate ni ahuthirirwo gutiri undu ekirwo koguo ngauga hena mismatch ya communication ningi ungena debt crisis itu ungerora ici Vareno expressway
Mochaina okire na ke na matinga make ona andu maheirwo mawira ma gukuthi na ndirega mawira ma gukuthi ni moru no ririkana atiriri thirikari ni yahuthira mbeca nyingi guthomithia nginya engineers engineers acio ni makona wira architects acio ni makona wira tondu mona wira hau niho matinagio tax magateithia gukireha ke thire income tax ona ithia andu amarori na matingereke ndiariririe ri matinga maito ni magagitwo kana mo develop oyo agoka na machine make tondu wona ona agizindua miradi no sorry to say aria turona ni developers ni andu aria nene you know ohindi matari ya rangi witu kuko kona acio ri onio mako benefit no locals ri matira benefit na nikirona ona andu angi marogatanie ndorio ni mundu riu urariria housing na nduri na payslip nima ni ndi biashara ini no ukona aria mena payslip maraiga their payslip is overcommitted housing ni challenge tutirarega no agikorwo nyumba eno no ukariha mortgage then it beats the purpose horo yo guthi onekane tari project egi yako andu maremo kana aria mena mbeca kuratwikire idea imwe we urehe andu anyu umaurire wewe na bia umahuthire no uria the intended purpose mundu uria wa slum as long as there na wira daka benefit ninge ndiraigwira ati kwena mutindo employers mareka riu tundu matienda kuriha magotiri marekira andu on contract riu nona ona sustainability ya wira ucio ati nyukuota kuriha housing fund yo ndiriho ninge turerwa ati after 7 years nyukoya mbeca ciaku purpose yari housing ninge mbeca there is so much confusion na juge ati thirikari ni igerie gucokia trust hari mu Kenya no makorwo na idea njega no uria marathingiririo horo uyu mundu ni ararigwo what is the interest yao niki koguo ngauga ni mahetirie gucikanisha finance bill na housing bill tondu ndio maronekana ta marahithania indo ku rungu horo gagithuka prof tudiro hau ndeto-ini no na kira kiratuma andu aya makorwo magiteta ni gukorwo ati no nginya na rikigwa ni wacoka ningi ucokerio ningi na mortgage andu ndeto ne gakorwo ikoneka terathie karitwira hau ungithikira tathini kana bainya ka gatheti ya People Day ni ukona andu aria mararigi makoretwo mena gikaro na president kule State House kuma kule Kwanati kule Kenya Association of Manufacturers andu Federation of Kenya Employers horigi kotu kupete KMPDU KEPSA all the na murugamo ukoretwo arioro ucio ni kuraina mendekithia ta ngiri imwe maria maranengeranirwo kuri committee no ya finance na iria andu ingi majority maybe ona not to get more than 95% maronania kwaga kuiganira na horigi level no ya 3%. Then na how akorio kiuria kumana na miari ya president iguru rigi abunge kuoneka tari mukana na andu makorete riri mawoni mao ni mao ko consider kuri mundu gwetwo Mheshimiwa Kimani wi kamiti-ini ya finance ni tondu arakiuga ni mekurora mawoni macio no president aru ni okoro hau gutiri kindu turacenjia deputy president arakoretwo akiuga irahituka oria iri then gukoneka tari kuhura ng'ombe kihinya igire munada professor handu ha mundu gukorwo gika undu ucio winini guciria kajuge undu ndoigite handu hangi another platform again jarita muthomi ni tukwenda tukorwo na kindu gitagwo ideological coherence tondu ithuĩ twi capitalist we are a market economy na market means choices ciaku you make them according to your advantage kuringana uria market ihana na ukorwo turi market economy it was by choice so the wathoma sessional paper number 10 of 1965 it's all about who we are na tukoiga atiriri agikorwo capitalism ina thina handu ri tukamerectify na nyamu itagwo harambe na njira nguhi tukanyitana ikundi iria turi kuo tukahothania tugatuteithiriria we wahinyiririo ni economy itu na noguo mugikuyu atwire that nungiathire gwa mama guo kana kwa murata guo hoye mburi nigetha ugurane nigetha utikana ko kwi utakaracia tiguo uguo maundu matimageni na ithui riu models imwe turoya ri cira ni aligned na socialism na communism ire yakiri kuo gatene tondu taru China ni thiaga kuo muno ndari kuo last month ni gucoka kuo this month na ndo ndathi kuma nyumba mao ni maiki muno wathi Ethiopia was there over the weekend Ethiopia ugakora nyumba ciakitwo mataoni but the policy is very clear ndungikorwo na nyumba Addis Ababa no korwo na nyumba Mekere kuria umite kuria wakowe Amuhara kana wakorwo umite na gukoromia ukorwo na nyumba kuria
kwa Oromo no coke ukona na nyumba ki thirikari niwe yaroketaga manyumba to everybody na manyumba macio mothe ni ma thirikari no mundu ni yaroketagwo na the moment watu ikaroketa gutiri mundu gikwetia kweheria tondu mfumo wao ni socialism na wathie China ni socialism, wathie Ethiopia ni socialism, wathie kundu kwingi Asian countries most of them acio ire socialist model. Ukire turageria guku kugia nakio ni nyamu itagwo mixed economy or mixed system. Na mixed system ni kwenda tugakorwo ndwina coherence. Tondu itu ni democracy, participation by the people. Ugu onondo no korwo we mwega by the way. Something might be very very good. Tondu personally I share the spirit ya finance bill. But hari kindu gitagwo democratic criteria. Are people satisfied with what is happening there? Mawoni mando ni very important. Tutigachoka hari America era kinyire nina. Tondu when they started yati wako ni medical bill. Ugirora history ya medical bills here United States. Obamacare, whatever care, you wish you're there. Warora history yacio ni atiriri. Tondu nyamuno ya tonyo ne thirikari ere ikuna hinyari. Inwe gigiuka, the first thing to do is to abolish that bill. Kamieheria. Ire gigoka kamieheria. So the American medical system is the weakest link ya society riko. The weakest link ya America is superpower. Ni medical. Tondu matire mahota kugia na consensus on what kind of medical system they are. Florida, Britain, ni kule America, Sweden, na France, all the men are bill jagamuno. South Africa is among the best for people, ordinary and others. Tondu mena coherence. Na ithui kiria turaga ni coherence ya nyamwiriku finance bill. Ejega kana itari jega. Consensus matter. No menye ithui ona tutaguthii na murimo ithui ta Africans. Wathikiria mwalimu Julius Nyerere. Atwiraga ithui turi andu absolute consensus. Twina mawatho tofauti. But we talk, we go under a tree, we talk and talk and talk until we agree. It doesn't matter how long it takes. No mwishoini tukathitha fare turiki twi hamwe. Riu miario ya finance bill ni agirirwo iko intensive. Opposition itige kutika advantage ati neona ka weak link ga thirikari ehore thirikari. That's not right. Na yo thirikari itike link ati wina majority in parliament. Therefore you can reload everything. Muraia naki ariha. That's where you ask. Or participation ya andu na views cia andu ni ciugwa kabururi. No menye tumaundu tu twa ku agree gwitikaniria. Tugetikaniria gaka, tugetikaniria gaka. Tu ni tu twakaga bururi. Mwagia na dissent. Ni mwambiria guthondeka nginya andu aingi. Niki kiratuma mugiki okay. Tondu kwambiria kugia na ki na dissent. Gutiro ndogi tondu mugikira tuire kuria marima-ini iroimira ni undu wake kahinda-ini gaka. Right? Ona yo thini wayo ina dissent. Tietini iroimira ina consensus. Ona yo mugikira ki ina dissent ona yo ne gayanie. Kuri mugiki wa Raila na gutiri kuri mugiki rotaretekania na ki na Raila. No nduru yakira mwena wake wa Ruto. No ni magayukanite. Uguo hari fata thirikari no iho. Tondu nirathurirwo na consensus itari oneka. Wendwa ni turari Mount Kenya. Urona Ruto was elected legitimately by the people of Mount Kenya. Na magikorwo matikukorwo na witikio marare naguo. Thirikari na kwambiria kwaga ki hinya. Tondu this is a government by consensus. Na makiregana na nene yao Uhuru Kenyatta yukira kiroko agikora ari wiki. Agikora ari wiki. Andu othe mari kwao kwa Ruto. So I think the main challenge ya thirikari ya Kenya Kwanza, particularly in Mount Kenya region, ni ku maintain royalty ya andu na kugiria disillusionment ewera igira igire. They have to deal with the decision. Ugu maundu mangituma tamacio ruta miario erario na andu kwiringa ithuri and so on. Icio ni kuheria legitimacy ya thirikari kuma kuri kuri andu. Thegio muno makiria na muhwa ucio tukwamba gwikiria nigetha tukorwo tugicokereria tutirihe ndereti no akigwa andu ni njatu igere andu ni matukanite mena miario tiganite azimio muthe mena giikaro
niki giki marathie kuruga tondu ndirona maroigo na ihinda rĩa mahanĩte rĩa mĩario cost of living icoke thĩ nĩrĩa inama hena gũtĩka advantage kana nĩ atĩa niki kĩrathie na mbere thaa ici kũngĩtano kũngĩthie atĩa gicokereria nĩ 300 kũhĩtũkĩra 570 31 ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ndereti. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukura kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Oyes gacokia ngatho muno makire ni tondu enyu murathi na mbere na gukiaraniria na ithuĩ ni twagicokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ na nĩ gũtiriha tũratiriha ndereti itũ yegemainie na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkĩgariũra thĩinĩ wa weekend ĩkĩrĩ yothe. Ũguo nĩ gũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri cianyu no tũthiĩ na mbere na gũkiaraniria kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana kũhĩtũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. No ngakwĩra na kucokerithirio ringi ati kiri ngoro igitire kia hotana we ntindo hau ukiugaga reke marie umenye riu nitukirite haria hakuaga ati ni waingi aca mugambo waku wi wa bata muno makiria ni tondu no nginya tukorwo tukinyita itemi hari waki wa bururi o mundu oro mundu. Reke nyambe negera na biana nigetha tucokererie thini wa ndereti na ni kuhitukira 570 that one na reka kiugo jaza nigetha wihotanire ngiri 300 muhotani witu wa ikereka riri hihi no tio na nigetha inuke na mbeca ciake aletwo Edith Jerry na namba yake irigetie na 197. Edith Jerry namba yake ikirigie na 197. Edith, yo kwero atia? Kwero fiu. We mwena uriku? We mwena wa baba ndogo. Baba ndogo neti awikaga ku? Ngoragwo na nduka. Okay. Ni ukuiketia kindu kuria kwa jaza ni ukugeretie munyaka? Eni. Ndirerwo thaa ici niwe watuika muhotani witu wa ikereka riri wa 300. Ate? Yes, niwe muhotani. Wow, thank you muno. Karibu sana. Thank you na mukirathimo muno. Muno nawe tugeithanirie ku mwena wa baba ndogo.
Nĩngwĩka ũguo. Asante sana Jerry. Aya, thank you. Tukima kwe Jerry aria mathiĩte na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna turoria ũhĩtũkio kana ndũkahĩtũkio no ndona mwandĩkĩtwo atwĩrĩke no nginya ũhĩtũke. Aya, Amos Mofaya nĩ ndona mawoni maku igũrũ rĩgiĩ watho ũhĩtũkio na mũndũ gwĩtwo Blessed aroiga niĩ ndeto icio ndienda gũkorwo ngĩciaria. Siko aroiga nĩ kĩũria kĩega andũ nĩ mahonete mawoni mao gũgũthiĩ atĩa. Kĩmathi Javed ũroiga ũhoro wĩgiĩ thirikari iria ihĩtũkĩte na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩrũ gĩtwo magoti. Thengio Siko Mũturi wĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Rware kũu nĩ Nyĩrĩ. Ena mũndũ wetwo Jimo aroiga nĩ ara support bill nĩ thiĩ na mbere. Nake Mushiri Scholar aroiga at it seems our opinion does not count. Aroiga ũrĩa kũroneka nĩ atĩrĩrĩ ati no boira rĩigwa. Benson Ben Benson ati we nĩ kũhũrwo rahũra nĩ mawoni matiganĩte ninapiga vibaya rĩu ndiũ kĩũria gũgũthiĩ. Justina mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũ professor akiuga rĩmwe mũng'ethanĩro rĩmwe nĩoneka toroya kĩboko kũrumia thirikari nĩ tondũ wa kĩrũ gĩtwo finance bill. Ndũĩ runaga harĩa rũhũthĩire na nĩ rũroneka ta rũhũthĩire mũno wa finance bill na mũthenya wa ũmũthĩ mena gĩikaro na nĩ tũragĩtanya kũigua ũrĩa mekuga maroiga matukũ marĩa maheanĩte nĩ mainĩkĩrĩirie ma cost of living ĩtwarwo thĩ na maũndũ megiĩ gĩthurano kana gũcenjia mĩtaratara electoral reforms. Nĩ ona tarĩ advantage marateki nĩ mona harĩa hahũthĩire mũno na nĩ kĩĩ ũratanya kiumane na mũcemanio wa Azimio. Njuge nĩ maratake advantage na nĩkĩo njĩra mũ Kenya ona ũkĩhũra thirikari kana ona ko nĩ ũmenete president ũrĩa wĩkuo ririkana country first. Tarĩu investor akĩenda ku-invest kũndũ aroraga political stability, economic, social, technology, icio ciothe, environment na legal. Na akĩrora ũguo rĩ nĩ marake accuse Kenya Kwanza ku sabotage economically investment no no politically marake agithia stability. Ndirakwĩra ũngĩũria mũndũ aya amaroria ask for transport kana mũgogoteni kana tuk-tuk ũmũthĩ agũkwĩra wĩra ũrĩa mũingĩ araruta thikũ ici nĩ mũndũ arahinga nduka akĩinũkia goods ciake. There is no money, gũtirĩ mbeca ira circulate. Koguo nao nĩ mamenye nĩ maranyita itemi gũthũkia nginya economy ĩrũgamĩte ũguo biũ na andũ aingĩ matirĩ nginya na irio, andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Koguo nĩ tuge o ũrĩa magũtua tondũ nĩo magũtua maririkane country first. No na kũrĩ ũguo ndirikania andũ atĩ finance bill ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ mobile money transfer ĩkuongererwo from 12% ĩtuĩke 15%. No nĩ mara reduce bank charges from 20% to 13%. Rĩu hau nĩo mama Mboga roria atĩrĩrĩ we eko angĩkorwo nginya magutarĩ nĩ marahambio na 16%. President nake nĩ amenyerere kũheana over promises. Ndarĩ ararĩkia gĩkĩ nĩ anjirie gĩkĩ. Rĩu nginya nduthi cia thitima mũndũ aririkana Kenya Power ĩramũrĩa mbeca. Onake nĩ ambe akire arutĩre mũndũ andũ wĩra twambe tuone haiya by the way ũhe ũndũ areka. So Kenya Kwanza hamwe na Azimio nĩ mamenye othe they are a threat to democracy. Na he mũndũ woria haha atĩrĩrĩ does our opinion count? Nĩ ũru mũno andũ gũkinya hau makaiga ithuĩ nĩ twa give up nĩ meke ũrĩa marenda gwĩka. Na niĩ ngoria ningĩ mbeca ici ciatinio rĩ tondũ maraigire no mũhaka rĩ gũgũthiĩ atĩa. Prof tukimurika ũhoro wĩgiĩ mwena wa opposition. Actually ona tukĩambia mũndũ gwĩtwo wa Karonjo Kalonzo wa Musyoka araugire ona ndarehoka mũndũ gwĩtwo Mtata na magoti maitũ igũrũ rĩgiĩ tondũ nĩ gũthiĩtwo igoti-inĩ ngũcia Mtata nĩ athiĩte high court igũrũ rĩgiĩ kenda mũtaratara wa mbere ũrũgamio na mũndũ gwĩtwo Kalonzo na nĩ aroneka ta atarĩ na mwĩhoko wa magoti nĩkĩo rĩu ona tũtigũtigĩra magoti ndeto ĩno na mũndũ wĩgiĩ Mtata nĩ tondũ no matuĩke compromised na ũguo ndeto ĩrĩa njega na njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ tũthiĩ barabara. Atĩrĩrĩ biru ĩno nĩ kũhĩtũka let me say nĩ kũhĩtũka overwhelming rĩ tondũ Ruto nĩ ebangĩte o harĩa kĩambĩrĩria akĩbanga bunge akĩbanga senate na hĩndĩ ya wathani rĩ icio nĩcio irutaga wĩra ũguo kana woni witũ tondũ niĩ ndakĩruta woni wakwa haha na ũrĩa ũngĩ nĩaruta woni wake woni witũ doesn't count and it doesn't count tondũ nĩ waikirie kura ndũngĩtũraga na woni o kĩroko ũguo arĩ bata Mũkenya amenye you have only one chance hĩndĩ ya gĩthurano
kuruta woni waku wa mawoni maria mothe tondu wahe mundu ria wahe MP waku wa maua wakwa kuria maragwa MP ucio niwe undugamirire ni wakwa hari undu ndirenda nyambe ngithi njira wa maua na handu atutina kena nigetha nake amenye angiregana no horo ucio tukamweterera no tukamweterera 2027 ukahinda-ini gaka rutho ni ore katia urathana ndirakuhe horo wa democracy ndirakuhe horo wa woni wakwa uria democracy ikaire na democracy ikaire atiriri currently Ruto has the majority in the house na agikorwo woni wake bill no finance bill no yake ni gutonya uguo ndu matikamake kana maigwe ta mathituka bill no yahituka tondu nio maheire Ruto majority of the vote na mamurekereria thani uria agikatia wathana iyo ni democracy ihoro public participation mutigo to andu matigo kina cia public participation tukuga ati tuturaga rungu akamuti tugiathana twambe twitikani uguo riu twambe rore mwene wa raia unyite ati no ikirie kura kuri mweri kenda mweri wa kanana na Ruto akiuma na majority in parliament majority in senate na a cohesive government uguo ni wake ni ukumotithia gwathana ukiuga Ruto nefagite bunge of which it is very true then nefagite na Wanjiku iguru rege billion kana Wanjiku ndararorwo hana riu ri hau no tugucoka gwenda kuga point yake ri twambe tumenye uma uria uikaire ni ati billion ni kuhituka na billion ni kuhituka tondu uria Ruto efagite na gutire kindu kingigiria billion ikete ituke no tucoka mwena wa thirikari ri na wa opposition tondu wa biuria ri opposition nayo ni aremirwo ni kwibanga riu kahinda-ini gaka nayo ina chance ya nigetha 2027 igikinya igakorwo injega ihuthire kiria giothe kiho ige prepare because it's the government in waiting ihuthire weaknesses ciothe cia thirikari nigetha 2027 igatuika niwe guthurwo riu ucio iyo niyo chance iria inayo no thirikari na opposition ikihura biashara iria irahura nigetha ciendie macungwa mao na ndimu ciao mamenye ati twina bururi we have a country called Kenya na mundu gwitwa Adam Smith niwe wathondekire maundu meciria maria tukoragwo namo ma gwetha indo andikire ibuku ritagwo Wealth of Nations kana utunga wa mabũrũri ibuku riu ri utongoria mabũrũri atwirire maundu matatu agitwira we kuru ni wenda bũrũri waku uture no gacire utugerie maundu maigana matatu wa mbere ni peace kana thayo wa keri ni easy taxes magoti tukuhota kuriha wa gatatu ni tolerable administration of justice ati andu ni maraigua maiganeire tolerable ni kuga ati we mwene ni uratolerate no rimu witu na ugi witu na ithuĩ tũragũtolerate tukaiguithania tukathi thabarĩ no twĩkĩ twĩkamwe justice ni perception ni tũrathwo wega kana tũtirathwo wega rĩu nĩgetha tũgĩkinya 2027 tũtigakorwo na haro tugakorwo tũiguithanĩtie tondu nĩkĩ gĩatũmire atĩ Uhuru mũndũ gwĩtwo Kibaki nĩ arutire andũ kombo-inĩ wa economy ĩgĩkũra na 7% na hĩndĩ ĩrĩa economy ĩrakũra by 7% nĩguo tũracoka gũthiĩ gũitana thakame 2008 That was a contradiction na mundu we Kenya no niagiriwo kwiyuria ati hindi ya uchumi turakura hindi turaka Thika Road Thika Road was under construction Thika Highway was under construction all these bypasses turaria they were under construction that time na ithuĩ nĩguo twĩna mabanga kũrĩa tũgĩethana sawa sawa nĩ ũndũ wake tondu a majority of our community ya Kenya yothe ũrĩa hana we did not think that the administration of justice was fair tondu mũgĩkũyũ atuĩkaga ni ehembeirie indo ciothe gwatuika wathi mwana wa mugikuyu aciaragwo na kandi ya Equity haria waharira ugatonya ukaruta this is misinformation no ni cianyitete ki nikio twarehire counties nigetha ikorwo gayano njithi andu moneke atia uguo andu aya opposition magiteka advantage ya weakness ya government na government nayo igiteka advantage ya majority yayo na stronghold on the rivers of power. Evidikane there is Wanjiku and there is Kenya. Na Kenya yo niwe ka judge kana niwe kire wega kana ndwekire wega. Utuhe thayo, utuhe easy taxes, no utuhe
system of justice to tolerate tondu 2027 marakara me guthima igirite na ndukamenyera gwathi yeah. Prof ni agweta uhoro wigie maundu maingi uhoro wigie kihoto uhoro wigie mahogoti mahuthu na uhoro wigie thayo wa bururi no hero kwite president ni efagite, of which it is very true, ni efagite na karira ndama ciake akona ni ikuria ona akira andu ndiramurora ne tonde ramenya aya ni andu akwa no morire na nituke hekalonzo nake kuga dareho tondu ru tugire tiri president ni efanga opposition nao ni mona ta wira waru ni ku oppose na kwetha riu na omefange ni ndwa githurano twerekeire then nake Saviour Wanjiku no magoti maitu ni urona ta magikihoko uhoro wigie gutwika Saviour Wanjiku thirikari yuga ni ndefangire opposition yuga ni ndona kafere then Saviour Wanjiku okoro igoti no rirugame ithenya-ini kana tutigime Wanjiku no yogeteithia avotage ndagavotagira mundu uria wina mbeca kana uria woka na mabesa maingi riu ri already ni tuingirite giterenge na njuge wao mtata kuthi igotini na Kalonzo kugada ramwihoka umenye technically ni atwara kesi ino oneta discuss eto bunge kwa merit cia kesi ino yota guteanio irwa atiriri reke ma discuss na judiciary ateaniria ni undu wa ugwa timeline ria ratwarire ikuhana tari endorsement ya judiciary ati finance bill ino ni njega kogo omtata dona tararugire darama nyagira he sometime yabe discusso egikeyo tukanigwa gira kire ati agira thiri igoti Kalonzo kugada ramu trust we opinion ria heanaga ikorago maandamano na niĩ nĩguo ndĩmoragia atĩrĩrĩ arĩa mathukagira indo na arĩa indo ciorĩra kana andũ magurara kana makuarĩ magathiĩ kũgĩa justice yao kũ koguo nĩkĩo ndĩramera ona me opposition maririkane investor nake nĩ ararora kũ invest gũkwa gwĩka atĩa okorwo kwĩna political instability andũ nĩ makũra mbeca nĩ ikũra tũrathiĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte ore Kenya Kwanza marame accuse ratusukuma poverty-ini ona oneo maratusukuma na njuge ona horo ũyũ wa maandamano ndironire mugikuyu ningi ni anja kumurikwo ati agikorwo tutiromira maandamano ni twamurikwo uguo noguo 27 ningi wathire 42 against 1 riu ri ithuiri it is not our nature guthii maandamano ithuĩ ni tukunegera ni tukwira mbunge itu riu aya ku expect tuthii maandamano na twaga guthii maandamano ati ni matumurikari that is a threat also to our democracy na niĩ njuge Azimio nironekana ndirarwirira haro ino genuinely nayo Kenya Kwanza president kuga ni efagite nima oria njugire ma MP mokire ha magatwira diari na mbeca cia campaign no enye matwirire no Ruto akimahe mbeca uguo ni kuonia Wanjiku atia tiga kwendaga mbeca cia siasa tondu mugambo wa MP wa kuguthirira hau na mbeca ici tari ndirona andu a UDA kana Kenya Kwanza ma TV-ini gwicia ni maretigirire riu ri maguthii mamihitukie ni gukihĩtukio no thirikari imenye andu matigukorwo makuhĩtukia shingo pande Thank you. No wega muno ni tondu mahinda tutigwata ukorwo tugithie na mbere prof ngatho cia mwanya nini ngatho gucokia ni undu wa raia iwe irahota kwaria tondu wa mukiri wa mwario kiura wa mukiri worire ki tene price ile twagirwo kuriha ya democracy kwaria na waria ringi umana gatendo ngiheirwo negathie mutigecirie ithu twaragia guko tuka magatheti-ini tutiri kindu tuteaga indo nyingi muno ngira appointment iroka hindi da appointed chairman wa National Research Fund ngiri ngiuga kaundu ndiu ni kundaririe Harambee House makiuga aca ono umuthi gatiga gwetire kaheano ngikaga na ngikaga ungiuria mutumia wakwa na ari angi magikwira ndie mugi no ni ndire mugi tondu kanua wereire turirikane democracy itu ikugacira ni undu wa kwaria na hindi ri ugakira ni wiga ciana ciaku ciure ni wauga andu aria makwigi more rekei twarie kana woni waku ni guthikiririo kana nduguthikiririo opinion yaku yothe wigire ki metha-ini. Thank you. No wega just na thutikiaria mahina macio mangi niguo asante thina na tigona gaitie giria tugakionana no gutema twagitema na twigane no rututina kwira ningi uture haria tufa-ini kana kanoro-ini no kunorora nora kahio tucemanie muthenya ungi no o muthenya na ikireka ria ruhia tugucemania hwaire thini wa nditiburano na no tukufocus na maundu maya na njira ndaya tuko tugithi kuria kwa Rugambi na nigetha nake mwaro wa Ng'ethe non sizi akorwo akioerera mwaro ngai njega.